Njakoire murata na muthikiriria wa Rwĩga rwa Ma na Mwathani agocwo nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke Ngai atuhe twaranirie tumanĩrĩrie na twĩkĩre na hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya Rwĩga rwa Mana. Twĩke atĩa rĩrĩa maũndũ matũritũhĩra, rĩrĩa twakinya mũico witũ twaigua kũhoteka, rĩrĩa mathĩna mongerereka na nĩ tũrarigwo kana Ngai arĩ o mĩbango na mĩtũrĩre itũ, twĩke atĩa rĩrĩa maũndũ matũingĩhĩra. Ũhoro ũcio nĩguo tũkoretwo tũkĩrora. Ira nĩ tũrarorire rũgano rwa mũthuri wetagwo, tũrorete ũhoro wa Moridekai ũrĩa akinyire handũ na akĩhana ta hotererio no Ngai akĩmũriũkia. Naguo mũthenya wa ira tũrona ũhoro wa Jona akaire Ngai enda ya kĩũngũyũ. Na my brother na my sister, ndiũĩ nĩ kĩũngũyũ kĩrĩkũ wĩ thĩinĩ wa nda wakĩo, tokorwo wĩ nda ya mathirĩ, tokorwo wĩ nda ya mũrimũ, tokorwo wĩ nda wa maũndũ ngũrani wa relationship crisis. Tiga gweterera kinya rĩrĩa ũkauma nda ĩyo atĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ũgathiĩ kũmatha Ngai. Maandĩko ma Ngai maratwĩra atĩ na enda ya kĩũngũyũ Jona agĩkaĩra Ngai Jehova Ngai wake. Ngai arakwĩra mũkaire wĩ thĩna-inĩ ũcio ũrona ta wongererekete, kũhingĩirwo nyũmba. Ngai arakwĩra mũkaire no worship tondũ no Ngai. Jona ndaigana gweterera aume nda ya kĩũngũyũ, ambĩrĩrie gũkaĩra Ngai enda ya kĩũngũyũ. Ngai arakwĩra mũkaire wĩ thĩinĩ wa nda ya kĩũngũyũ kĩu gĩkomeretie. Ũmũthĩ ndĩrenda tuone twĩke atĩa rĩrĩa twahoteka. Wanakinya kahinda no kaigua hana wahoteka, no kona kinya hihi ta wauma wega-inĩ wa Ngai, kona Ngai tarĩkĩtie nawe, nĩ ũkinyĩte mũico waku, nĩ ũhotekete. Ona wakinya handũ kaigua niĩ hihi he ũndũ ndĩrekire na ũguo tiguo ndagĩrĩirwo nĩ gwĩka, no ndirarĩ na choice, nĩ ndĩrakinyĩra handũ ndĩrahoteka. Nĩ kũrĩ Ngai ũtharaga ciana ciake iria ihotekete, na nĩ kũrĩ Ngai ũkaga ona rĩrĩa wona ta waingĩra mehia-inĩ, wona Ngai tarĩkirie nawe na akĩhinga bairo ciaku, nĩ okaga na moko make matha na agatuĩka wa gũkuoya. Nĩ kũrĩ Ngai ũkagĩra ciana ciake iria ihotekete. Na ũhoro ũcio nĩguo ndĩrenda tũrore mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ kũrĩ maandĩko mandĩkirwo nĩ mũnabii wetagwo Danieli. Danieli andĩkire ibuku rĩa Danieli, ndĩramenya wanarĩthoma, na rũingĩ nĩ maregaga gũthoma ibuku rĩrĩ tondũ rĩkoragwo rĩtarĩrĩirie maũndũ ma thutha-inĩ marĩa makahanĩka, o ta ibuku rĩrĩa rĩtagwo kũguũrĩrio. Noguo nĩguo Danieli ekaga, andĩka maũndũ marĩa makahanĩkĩra andũ ake kana andũ a Isiraeli matukũ marĩa magoka, moritũ marĩa makahĩtũkĩra, maũndũ marĩa makahanĩka thĩ ĩyo ya mahinda marĩa turaga. Na nĩ aroraga kinya maũndũ marĩa makahanĩka thutha-inĩ, to mahinda-inĩ marĩa marĩ ho, no nginya mahinda marĩa makahanĩka kahinda gaitũ Jesũ atanacoka rĩ, maũndũ marĩa magakorwo mahana kuo. Reke njuge ibuku rĩa Danieli tũheaga mbica nini ya maũndũ marĩa twĩrĩtwo nĩ ibuku rĩa kũguũrĩrio marĩa makahanĩka. Na hihi maũndũ macio nĩ mahanĩkire na no twetereire mangĩ matuĩke ma kũhanĩka. Rĩu Danieli akĩaria rĩ, nĩ handũ acũthĩrĩria akĩona karũhĩa, na karũhĩa kau ka-representaga mũthamaki ũgoka, na mũthamaki ũyũ nĩ akarũa na ciana cia Ngai. Na maandĩko makaiga atĩ Danieli agĩcũthĩrĩria akĩona karũhĩa karĩa karũa na ciana cia Ngai na gĩkamatoria. Atĩ ciana cia Ngai gĩtorio. Thoma Danieli 7:21 na no wĩthomere during your free time. Maandĩko maraiga atĩrĩ, njũthĩrĩirie rĩ, nĩ Danieli ũracũthĩrĩria kĩroto-inĩ, rũhĩa rũu rũgĩtharĩkĩra andũ arĩa atheru, rũkĩrũa nao na rũkĩmatoria, rũkĩmahota. Nĩ mahotwo. My sister na my brother arĩ hinya nĩ ahotwo, hinya wake nĩ wakinya mũthia. Mũndũ ũrahoyaga na akamatha Ngai akaria na thiomi nĩ ahotwo. No akinya mũthia, ageria gwetha wĩra, nĩ akinya handũ, nĩ akinya mũthia, nĩ eka ũrĩa gwĩkagwo nĩgetha one wĩra ũcio. Ageria gwetha biacara, nĩ akinya mũico wake, nĩ eka ũrĩa gwĩkagwo nĩgetha one biacara. Ageria gweterera Ngai amũhe mũciĩ, Ngai amũhe kĩhiko, nĩ akinya mũico wake, nĩ ahotwo. Twĩke atĩa rĩrĩa twahotwo? Na tokorwo ndĩrakwarĩria we na wĩ mũhote, gweterera gwaku nĩ gwakinyĩra mũthia. No akinyĩra handũ ũkĩrigwo Mwathani, nĩ ngeretie, nĩ ndahotwo. Twĩke atĩa rĩrĩa twahotwo, rĩrĩa wakinya mũico waku?
Twiki atia rira twa compromise rira wakinya handu waigua ndingihota ariko Ngai maratwira ati rukirwa nao na rukimahota we niwe ndiraririo muthi wi hotetwo wi hotetwo wi raigua ni wa give it up Ngai ari ona mubango nani Ngai no ajoe Ngai no ajokererie ni ndakinya mwisho wakwa o ginya riria ucio utuire ho kuma hotene okire na agitwira andu acio ateru o auria wi iguru muno cira wa kihoto na rio ihinda rigikinya makigwatira thamaki. My brother na my sister, ni kuri Ngai ucokagiriria aria mahotetwo ni kuri Ngai okaga Petro akanite Jesu na akamucokereria ni kuri Ngai okagira Thomas akamwira no andautaga no ndi haha ni ndoka guguteithia ona aya mahotetwo Ngai ni amucokagiria mwihoko na akamateithia agitua cira na kihoto na kigaya nio mahotanite na kimahe thamaki makigwatira kaida ni karoka dada yaku na ndugu yaku yohotetwo Ngai ni aroka as long as we na desire ya guthie na mbere guteithia Ngai no watirukire tikogo wagwire we na desire guthie na mbere guteithia Ngai na muturira waku we na desire guthie na mbere kumatha Ngai ni okaga thina wa kuhotwo gwitu na kameki decision na kameki judgment in favor ya ciana ciake na to uguo kaida ni karoka wigwatirio thamaki ginya tene na tene reke tuhoe tugucokeria ngatho Emmanuel Ngai mutuhotane Ngai wa kuhotwo gwitu ni okaga riria tuhotetwo ni maundu ma muturire riria tuhotetwo ni wagi tukahotwo ni gweterera tukahotwo ni okaga no ka make decision no gatuteithia ndairia my brother na my sister aria magigwa ta mahotetwo na makinyira andu magite mwihoko makihotwo mwathani maigwire tha no twike wa kumateithia macokerie mwihoko mariukirie mwihoko no monie ndu mamenete ndu mathuire na wina mubango na miturire yao no macokerie thamaki no megwatirie thamaki thengi ni gutwariria na thengi ni ndu wa gutumiriria thina wa Kristo Jesu tohaya na twetekia amen amen ni kuri Ngai utuaga cira na kihoto ni kuri Ngai ucokagiria mahotetwo uthamaki na gatuika uhotani wao Ngai akurathime na gwike wega. Thank you to our YouTube subscribers, our Facebook followers, comment cianyu na gushare message ino Ngai uria uteithagia ciana ciake aromuteithia amwonekanire na mwitike uria mwijitikaga Ngai amwike wega na mutugende mwendete mwikirathimo. Asante sana. Thank you.